Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa atwarithia nduthi kuma mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩguo gũthomithio makĩria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa nduthi na thitima, itanya rĩ kũhonokia mbeca gũkũ makĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ. Kũringana na ateti makoretwo makĩmahũthĩra hĩndĩ ya kambeini, no hĩndĩ ĩrĩa maramabatara matimonaga, makiuga atĩ rĩu nĩ mekũnyita mbaru atongoria arĩa marĩ na cioneki cia ũthii wa na mbere. So sisi hatutaki porojo ya siasa, tunataka watu tutasaidiana kuja, tuite tukae chini na wewe, utire modo ena meigwa, kana modo ena meigwa taje. Utire modo ena meigwa, tuite tuikare thĩ, otogu ageci atwitira tuikara thĩ na tukuiguana. No ungiremone gutwita tuikare thĩ, tiga kuhura uri uratwita tuikare. Mũtongoria wa Wangeci wa Warũĩ ũrĩa ũrehete hamwe mũbango ũyũ augĩte atĩ nĩ kũrabatarania atongoria marĩ na cioneki cia kũhũra njeki ikundi ta ici handũ-inĩ ha kũmahũthagĩra harĩ kũhũra ũteti. Aya kĩrĩa sukumire muno ku empower boda riders aya ona andũ marauga nĩ ũhoro wa youth. Ũngĩrora 70% ta mũcemanio ũcio tumanaguo mũthĩ nĩ ũrarora nĩ athuri, mũndũ wĩna mũciĩ, mũndũ wĩna mwana cukuru. Koguo tũtihota kũrĩhĩra ciana ciothe cukuru, andũ aya mangĩtuĩka empowered na mahote gwĩthũkũmĩra mbeca ciao, nĩ mehota gũthomithia ciana, mahote feed family ciao, na ngaigua o ũrĩa ingĩhota gwĩka, tondũ tũtihota feed every family, nĩ kũmateithĩrĩria arĩa tũngĩhota. Wangeci augĩte atĩ nĩ kũrĩ na tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere na ingĩhũthĩka harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, na makĩria arĩa marĩ sekta-inĩ ĩno ya bodaboda angĩkorwo no mateithĩrĩrio na mũbango ta ũyũ wa kwĩgwatĩra nduthi cia thitima. Kia kawaida harĩa marahũthĩra maguta ta 800 mahũthĩra electric motorbike makahũthagĩra kĩndũ 300. Koguo mũtwarithia wa vikiviki nĩ arĩkoragwo agĩcĩva ta 500 o mũthenya. Makĩgathĩrĩria mũbango ũyũ, atwarithia ya nduthi maugĩte atĩ thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ thogora wa igũrũ wa maguta, na kũrĩa matarahota gũtigagia mbeca iria mathũkũma. Nĩ tũrahinyĩrĩrĩkaga mũno mwena wĩgiĩ maguta, ũrekĩra maguta ũgacoka ũgakora ona kĩrĩa ũrathũkũma gũtirĩ. No nĩ ũndũ nĩ tũreheirwo kĩheo nĩ mũhecimiwa witũ ti Wangeci, nĩ gĩkeno twĩ nakĩo nĩ tondũ mũndũ nĩ ekũhota kũigĩra nginya kĩndũ mũhuko. Nduthi ici irabatara gũkoragwo igĩkĩrwo mwaki tu, na ahũri biacara makiuga atĩ kumana na ũrĩa atwarithia nduthi mathiĩte na mbere na kũhĩmbĩria nduthi ici, nĩguo gũkorwo na ceceni cia gwĩkĩraga mwaki. Koguo wĩra witũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka Mwea yothe na gĩkundi gĩkĩ, tũrore area iria tũngĩkorwo tũgĩkĩra stations. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.